Makiria ma arimi 300 kuma icigo itiganite guku bururi-ini ni mamukirite mathomo megemainie na uhuthiri wa dawa cia kimerera kuma mbegu cia nginduri. Mugaru na uria kuikaine kuria arimi mahuthagira dawa iria iri na chemicals iria ikoragwo iri ugwati kuri miturire ya aria maracihuthira. Maita maria maingi twathie matuka-ini maria twendagirio dawa kana cienderio citu cia dawa ni uguraga dawa no ndukora murimi ndanyitaga wega, ringi ona no kwerwo akaria mboga icio thutha wa thikũ ithano, no tondu ni akihutire rucio ni agukiga gukiria mboga ithe to nginya akirie mboga kana ni acererwo na ageni, koguo athiaga wau mugunda wake agatua mboga icio na akahe ageni ake, no ti kwenda gwake ni gukorwo ndanamenya ka ringi ndanahota kumenya. Edwin Karanja uria ni murimi wa miciri kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni ataririe uria anathii hathara thutha wake gutwara magetha make kiwanja-ini kia ndege indi ikaregwo kuona magetha make rimwe ni makoragwo na macigirira ma dawa, riu akiuga dawa ino ya mikinduri iroya ihinda inini makiria undu uria ukunyihia hathara iria athiaga. Ni ndi mwere wa affectetwo handite miciri icoka gukinya airport tukerwo miciri ndingiendeka tondu ina dawa nyingi cia iria cina chemical iria itigarite na nicio metaga residues, no riu hindi ya turahuthira dawa ino ya Agripest ni irangeneire kindu kimwe tondu ndiracagura gatambi. Hindi turahuthira dawa ici ingiri ukoraga hindi urahura dawa ya Amphis kana Ume tio yuragaga gatambi gaka kangi getagwo catworm, na tio yuragaga gatambi gaka kangi getagwo tugeta caterpillar, no ino bora tu ni yahutia gatambi gaka kana kigunyo giki ikoraga. Mwangi wa Kiboi mutaramu kuma kambuni-ini ino ya Kapi Limited augite kuona mbegu cia mikinduri ni gubatarania na njira nene wona arimi mahimbiria njira ino ya kimerera ukuria wa miti ya mikinduri ni ukwambatira undu uria uguteithiriria hari kioneki kia mutongoria wa bururi kia uhandi wa miti guku bururi-ini. Dawa ino itu tuthondekete na miti ya guku gwitu Kenya, ni miti ya kimerera na aria maigua rũthiomi rũrũ ri mutikio dawa muti witagwo mukinduri. Mikinduri tutikireo nayo guku tweka research itu ni tuonire dawa ino unginina na mathaa 7 ucoke uria irio icio tondu ungihura dawa rucini ona ucoke uria irio icio hwaini ti na problem. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki.